Thengiũ mũno tũgacokereria na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingĩ. Ngwĩraga twĩ haha tũragia ũhoro wa mbeca na ũgima wa mwĩrĩ na ũndũ ũmwe ũgĩ wa kĩrĩu. Na nĩ waigua atĩ ũngĩthũka o rĩmwe China ĩtũgũre kana ĩtũkombe kana ĩthiĩ na ithuĩ, he mwena ũngĩkorwo wĩ safe kana ũgĩkorwo wĩ mwena ũrĩa mwega. Na hau we kana nĩ ũrĩa wĩ ũramenya ũhoro wa cryptocurrency kana mbeca cia rũrenda-inĩ. Nĩcio ndagĩtarĩ agĩtwĩraga ũhoro wacio, ũririkane kwĩna UBN na maica maku matigũkorwo makĩrũgama. Ndagĩtarĩ, Ũyũ. Rĩu rĩ, wiki ĩno ũgũkorwo na maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Na njĩra nĩ wathiĩ Naikuru. Naikuru December, ati December, November 22. Ehe. Nĩ Friday ĩno. Nĩ Friday, ĩĩ. Ehe. Na nĩkĩ mũgathiĩ wĩka Naikuru? Naikuru rĩ, tũrathiĩ nĩ gĩthomo kĩa mbeca cia rũrenda gĩtĩtio nĩ andũ a Naikuru. Na ũhoro ũcio nĩ wangenia mũno tondũ tũkuga atĩ riboti ona nĩ ikinyĩte Naikuru atĩ kwĩ mbeca citangĩiywo nĩ andũ a China, citangĩoywo, na nĩ marenda kũmenya mũno ũhoro wacio. Nĩ mbeca cia gĩthomo, nĩ mbeca cia ũgĩ, nĩ mbeca cia ũtheri. Ngwĩciria ndatarĩirie mwĩroreri atĩ tekinoronjĩ ya mbere ya gũthondekwo nĩ Ngai nĩ ya tekinoronjĩ ya ũtheri. Tondũ ũngĩrora Genesis 1, chapter 1 verses 1, verse 1, yaugire, Ngai yaugire atĩrĩrĩ, "Let there be light." Na gũkĩgĩa ũtheri. Ũtheri ũcio rĩ, ũkĩgayania mũthenya na ũtukũ. Na rĩu gwakĩa mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mũthenya wa mbere ũgĩthira. Nĩ waigua? Technology. Koguo ũtheri wa riũa ta rĩrĩ ũrona wathondekirwo nĩ Ngai mwenyewe. Na Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ, Genesis 1:26, nĩ tũthondekei mũndũ ũtũtariĩ, ũtũhana. Na rĩu rĩ, tuhe mũndũ ũyũ, reke agĩe na ũtoria, ũtoria, Dominion. Ũhotani, wĩtagwo dominion. Rĩu akiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, maũndũ maya mothe ndathondeka rĩ, nĩ ahote gwĩka atĩ kũmoya agĩe na ũhotani. Nĩ rĩu hau rĩ, hau nĩho twaremereire. Wona kuuga atĩ thirika atĩ Kenya nĩ mũndũ ũrĩa warogire rĩ, ti mũndũ warogire, nĩ kũremwo nĩ gwĩciria atĩ Ngai augaga atĩ hau oyai ũhotani. Indo ici ciothe ndathondeka rĩ, ciĩtagwo atĩ indo ũgĩe na ũhotani thĩ wacio. Na rĩu mũthũngũ nĩ oire indo ici, ta rĩu tekinoronjĩ ya ũtheri, akĩoya agĩtũthondekera ũtheri, ũndũ ũgwĩkĩrwo ũndũ ũgwĩkĩrwo kanyamũ ta gaka, ũthiage thĩ ng'ima ũgĩtwaraga ũhoro. Ũthiage thĩ ng'ima ũgĩtwaraga ũhoro. Rĩu ũtheri rĩ, ũkoragwo wohetwo ũguo na tekinoronjĩ twĩtaga fiber optic cable. Tekinoronjĩ ya ũtheri ũyũ. Na fiber optic cable rĩ, ĩratwara ũhoro rũrenda-inĩ, nĩguo ĩtagwo internet. Ũhoro ũcio rĩ, ũthiaga na ũtheri, ũhoro ũgathiĩ na ũtheri, nĩguo wĩtagwo, nĩguo tũteithagia twarie na thimũ ĩtagwo WhatsApp. Tũkaria na thimũ na WhatsApp. Na nĩwona rĩrĩa mũndũ anyitirwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa gwĩkĩra ũtheri, kamũcibi-inĩ, ũgathiĩ fiber optic cable, twahotire kwaranĩria thĩ ng'ima, tũkĩaranagĩria tũkĩiguana, kana ũrĩ kũrĩa China kũrenda gũtuoya, kana ũrĩ kũrĩa Israel, kana ũrĩ kũrĩa kĩrĩa Brazil, wabatara kwaria na mũndũ, ũkoya gathimũ gaku, ũkaingĩra WhatsApp, ũkamwarĩria. Rĩu ũcio nĩ ũhoro mũnene. Rĩu ũhoro ũcio rĩ, wokire na andũ kuongerera mũgambo thĩinĩ ya tekinoronjĩ ya rũrenda ĩtagwo internet, na ĩtagwo na gĩthũngũ voice over the internet protocol. Rĩu gĩũkĩte atĩrĩ, mĩaka ĩno 10 ĩthirĩte rĩ, kũrĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Satoshi Nakamoto, arekĩrire mbeca tekinoronjĩ ĩyo ya ũtheri, na mbeca icio nĩ ciĩtagwo cryptocurrency. Rĩu atĩ mbeca ciratwarwo nĩ ũtheri. Rĩu warora rĩu ta rĩu mbeca ici cia Kenya shillings citũ rĩ, nĩ mbeca cia nduma, na nĩkĩo andũ mararĩra. Rĩu nĩ kũgĩte mbeca ingĩ, mbeca cia ũtheri, ũrĩa twathirwo nĩ Ngai witũ Mwathani, atĩ tuoe kĩ? Tuoe ũtheri ũrĩa athondekire rĩa mbere, tũgĩe na ũtori. Na rĩu nĩguo ũkĩte, ũhotani mũnene mũno, mbeca ĩkaingĩra rũrenda-inĩ rwa ũtheri, na mbeca ĩratwarwo nĩ ũtheri, ndĩratwarwo nĩ nduma. Koguo hĩndĩ ihinda rĩa mbeca cia nduma nĩ rĩathira. Nĩ ithiru. Nĩ ithiru, na nĩkĩo rĩu andũ a Naikuru marauga atĩrĩrĩ, ũkai mũtũhe ndeto cia mbeca ici cia ũtheri. Na mbeca cia ũtheri rĩ, gũkũ Kenya ciĩtagwo Ubricoin kana UBN. Nĩ mbeca cirathiĩ Na citiyĩkaga na cia gũkomba, nĩ mbeca ithondeketwo na ũgĩ wa tekinoronjĩ yothe. Rĩu rĩ, ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno, tondũ rĩu ta rĩu tondũ twakombire mbeca nyingĩ, ona ti ithuĩ, andũ a thirikari matũkombeire mbeca nyingĩ na rĩtwa ritũ rĩ, mbeca icio rĩ nĩ cikagĩrwo nĩ ene, nĩ andũ a China. Na rĩrĩa macigĩra rĩ, magakora mbeca icio cia nduma rĩ, nĩ twatiganire nacio, tũkĩoya mbeca cia ũtheri. Wonirie ũtheri. Ĩĩ, rĩu andũ nĩo monire ũtheri, na rĩu nĩguo andũ a Naikuru maratũria atĩrĩrĩ, ũkai mũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũtheri ũyũ ũthiaga atĩa? Ũtheri no ta ũrĩa wa WhatsApp, atĩ rĩu tũtithiaga kwara raini harĩa telephone booth tũhũre thimũ, na rĩu nĩguo tũtithiaga kwara raini atĩ tũrute mbeca iria tũigĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũcio etagwo bengi, aratũigĩra mbeca citũ nĩ ũndũ wa andũ. Mbeca nĩ ciaku, ũcigage thimũ-inĩ yaku, na nĩ mbeca cia ũtheri, ti mbeca cia ungumania. Rĩu ũguo nĩ mũcemanio wa Naikuru, na nĩguo gũgakorwo na kĩ gĩthomo. Uga nĩ wa Friday ĩno. Friday. Mweri 22. Mweri 22. Akorwo umĩte gũkũ Nairobi, Naikuru ti handũ haraihu, nĩ mũthenya wa Jumaa, ũka tũkambĩrĩria kĩroko thaa 3, tũgakorwo kũu mũthenya mũgima tũkĩaria ũhoro wa mbeca cia ũtheri. Na mbeca ici ci mbeca cia rũrenda ta iria ciĩtagwo Bitcoin, na nĩ mbeca cia bata mũno, tondũ China ĩgĩũka kũgĩra mbeca ciao rĩ, we ndũgatunywo mbeca. Ũgoka kũgĩra mbeca cia nduma. Ĩkĩgĩra mbeca cia cia nduma. Nĩ tũgakorwo ũtheri-inĩ. Ĩni. Ingĩra ũtheri-inĩ, ũka Naikuru, kũndũ gwĩtagwo mũkawa wĩtagwo Legacy, Legacy Hotel, ũka Naikuru, ũthome mbeca cia ũtheri irathiĩ atĩa, na ũrĩa ũngĩcitũmĩra, na ũrĩa ũngĩciona. Nĩ ũgathomithio ũrĩa kĩbeti kĩa mbeca cia ũtheri gĩthondekagwo, gĩkĩragwo thimũ-inĩ yaku, ũrĩa ũngĩcigũra kũrĩa thoko ya mbeca ĩtagwo exchange, cryptocurrency exchange, na ũrĩa rĩu ningĩ ũngĩthondeka mbeca nyingĩ mũno ũkĩendia na kũgũra, gwĩtagwo trading, ũkĩendia na kũgũra mbeca icio thoko-inĩ. Ta tũririkanie by the way atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũtũririkania atĩrĩrĩ, mũndũ enda UBN twambĩrĩrie na kũhingũra kĩbeti. Rĩu ũngĩenda UBN, na UBN nĩ mbeca ya ũtheri, nĩ ũkwenda kĩbeti kĩa mbeca ya ũtheri, ũtigane na mbeca ici cia nduma. Kĩbeti kĩa mbeca ya ũtheri kĩgĩragwo kũrĩa gwĩtagwo Google Play Store. Akorwo wĩna thimũ ya Android, Google Play Store, kana ũngĩkorwo wĩna thimũ ya Apple computer, ciĩtagwo atĩa? iPhone. iPhone. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo iOS, oh, App Store. App Store. App Store. Ĩ gĩthũngũ nĩ kĩrora, nĩ kwaria gĩkũyũ mũno. App Store. Ũthiĩ wandĩke harĩa handĩkĩtwo search. Search nĩ kuga etha, wethe Trust Crypto, Trust Crypto, Crypto Wallet. Trust Crypto Wallet. Trust T R U S T. Crypto nĩ kuga C R Y T O. Wallet W A L L E T. Kĩo kĩbeti. Wona gĩoka rĩ, tondũ nĩ ũgwethera rĩ, wona gĩoka wa install, akorwo ndũrĩ nakĩo, ũhutie hau handĩkĩtwo install, kĩbeti kĩingĩre kĩ thimũ-inĩ yaku. Rĩu kĩingĩre nĩgetha nĩ gĩgũkũria kĩũria, wĩna kĩbeti kana nĩ kĩa mbere ũrathondeka? Takuga atĩ create new wallet. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩbeti, hutia hau create new wallet, na nĩ ĩgũgũtwarithia makinya ma gũthondeka wallet ĩyo. Rĩu hau rĩ, nĩho horo rĩ, create new wallet. Ĩkũrutagĩra rĩu thimũ yaku ĩgũkũrutĩra ciugo 12. Ciugo icio rĩ, nĩcio cabi cia cia bengi yaku, tondũ kĩbeti gĩaku nĩkĩo bengi. Rĩu ciugo icio rĩ, oya karatathi gaka, wandĩke ciugo icio o ũguo ciandĩkĩtwo, kuma namba 1, no ciandĩke namba ũguo ciandĩkĩtwo, namba namba 1, namba 2, namba 3, 4 kinya namba 12. Ũngĩhĩtania ũguo ciandĩkĩtwo rĩ, citingĩgũteithia. Rĩu ũciandĩke o ũguo cietwo namba, na namba icio rĩ, nĩ tuge ciugo icio 12 rĩ, ciugo icio nĩ cia bata mũno, atĩ thimũ yaku ĩngĩiywo kana hihi ĩgwe maĩ-inĩ, ũgĩthiĩ Nairobi ĩno ya Sonko ĩna maĩ kũndũ guothe. Ũingĩre ũingĩre mũtaro ũtakũmenya tondũ nĩ ũiyũrire kĩguũ, thimũ yaku ĩhore. Rĩu nĩ ũgũkĩbatara kũgũra kĩ thimũ ĩngĩ, na yendaga thimũ ĩno ya ũgĩ ĩtagwo smartphone, tondũ no igua mbeca ici ciothe rĩ cibataraga thimũ ya ũgĩ ĩtagwo smartphone. Rĩu thimũ ĩyo smartphone ĩngĩũra rĩ, ĩtharĩke biũ rĩ, Mbeca ciaku citiũrĩte, tondũ mbeca na wona ũraciona thimũ-inĩ kĩbeti-inĩ rĩ, mbeca icio citirĩ kĩbeti-inĩ kĩu, ciikarĩte kũrĩa mtandao wa ũtheri, ĩtagwo blockchain. Rĩu nĩ ũkũhota ningĩ gũtũmĩra ciugo icio 12, ũthiĩ kũrĩa Android apps, Android store ĩtagwo Google Play Store, ningĩ wethe wĩte kĩbeti o rĩngĩ, ũcoke nĩgetha ũhote gũtũmĩra kĩbeti gĩaku na mbeca ciaku rĩ, ũthiĩ harĩa already have wallet, wandĩke ciugo icio o ũrĩa wacithomete. Rĩu nĩkĩo ciugo icio 12 no nginya ũciandĩke wega, ũciĩkĩre karatathi. Ningĩ wona ciugo icio wacithondeka rĩ, kĩbeti gĩaku tigũkorwo na mbeca. Ũgwĩka atĩa? Ũtũhũrĩre thimũ ũtwĩre atĩ ndagĩthondeka kĩbeti, rĩu mbeca ngũruta kũ? No wone mbeca na njĩra ithatũ. Wa mbere, no ũhũre thimũ gwitũ wabici na tũgũtũmĩre mbeca, ũgũre kuma wabici, tondũ mbeca ĩyo rĩ, icenjanagio na Kenya shilling. Rĩu handũ ha gũkorwo na Kenya shilling, ũtindane na Kenya shilling rĩ, ĩkĩra mbeca ciaku rĩ, mbeca ciothe rĩ, tondũ Kenya shilling ĩga nĩ mbeca ya nduma. Ningĩ no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo exchange kũgũra thoko, na rĩu thoko icio rĩ, nĩcio tũrathomithia andũ mũthenya wa Jumaa rĩu, nĩgetha ũmenye nĩ thoko ĩrĩkũ ũngĩhota kũgũra mbeca cia ũtheri. Ũka mũcemanio, tondũ nĩ thoko nyingĩ. Ta rĩu UBN Ubricoin nĩ ĩrĩ thoko, no ũmĩgũre thoko 21. No nĩ ũkwenda kũmenya ũhoro wa thoko, ũrĩa ũingĩraga thoko, tondũ thoko ĩno rĩ, ti ta thoko ĩrĩa ya Karatina rĩ, ũgũkora ihingo cihingũrĩtwo. Nĩ thoko ya gĩthomo, thoko ya gĩthomo, na nĩ ũkũbatara kũmenya atĩa thoko ĩyo ĩthiagwo atĩa, na nĩ bata mũno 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 ũthome ũhoro ũcio kwanja wa kũingĩra thoko. Waingĩra thoko rĩ, rĩu no akĩingĩra thoko ũkĩrũgamĩte mũrango-inĩ wa thoko, ũkũgũra mbeca atĩa? Rĩu hau rĩ, nĩho gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno. Na rĩu rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, no wambĩrĩrie kuonjorithia mbeca. Ta rĩu ũngĩthiĩ UBN thoko, ũgũkora UBN ĩrĩ kũu na mbeca ingĩ ta 160, ĩĩ, thoko ĩmwe. Rĩu rĩ, icio nĩ ũkũgũra mbeca icio ũkĩendagia na hau nĩho andũ magũtongera, tondũ mbeca ici rĩ, ona ti gũtwara matharũ thoko, ĩĩ, nĩ mbeca cirarehe baida mũno, tondũ wega wacio rĩ, ona ndũkũbatara kũingĩra matatũ gũthiĩ, ũgeta thoko hau thimũ-inĩ, ĩgagũkorwo hau. Nĩwakĩigua ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno, na nĩkĩo ciretwo mbeca cia ũtheri, tondũ thoko ũkũmĩta ĩkaingĩra thimũ-inĩ yaku ũikarĩte hau, ũkagũra ũkagũra ta ithaa rĩmwe, ũkagũra ũkĩendagia, ũkagũra ũkĩendagia, ũkagũra, ũkaingĩra thoko ĩmwe, no wĩna thoko 21. Rĩu kũu nĩ ũgũthiĩ ũhũre biacara nene mũno ũtarĩ ũraingĩra kĩ matatũ ya mũndũ, ona gĩtanda ndumĩte. Rĩu rĩ, mathaa maitũ tondũ nĩ ta mathiru rĩ, ta tũririkanie ũhoro wa kũrĩa Steph Joy. Steph Joy rĩ, nĩkuo kwĩna camp ĩtagwo camp na Gĩkũyũ, na gĩthũngũ ĩtagwo kambĩ, camp, ĩĩ, ya mbeũ njĩthĩ, ciana ici cia kuma mĩaka 15 ona 13, nĩ ndĩmonaga kũu mathiĩte kinya 21, 22, moke tũcire ũhoro wa ũgĩ na ũtheri. Na rĩu ũgĩ wĩtaga science, technology, engineering, arts and mathematics. Rĩu tũnyitanĩire na andũ metagwo NACOSTI, National Commission for Science, Technology and Innovation, na CEMASTEA, Center for Mathematics, Science, Technology, Engineering in Africa. Yes, koguo rĩ, nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ acio gwĩtĩkĩra, andũ mararuta wĩra kũrĩa CEMASTEA na NACOSTI. NACOSTI nĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũnene rwa science, no andũ aingĩ matiũĩ ũhoro waguo, tondũ ũhoro wa science rĩ, nĩ twambire kũwikia na gũkũ rungu bĩ nĩgetha tũcire ũhoro wa siasa na tũcire ũhoro wa BBI. Rĩu BBI rĩ, ĩgĩthika kĩ science. Science, aha. Rĩu mũcemanio ũyũ nĩ wa gũthikũria science, na rĩu tũgakorwo tũgĩcira mũno ũhoro wa science yothe na ũrĩa ũrutaga wĩra na science ya ũndũ ũrĩa na science ya ũgĩ, nĩgetha ũgĩ ũthiĩ kuma ume university ũingĩre na kũrĩa matũra-inĩ. Ũhũthagĩra technology rĩ, ĩtagwo na gĩthũngũ entropy. Rĩu koguo angĩkorwo wĩ kũrĩa kĩrĩa rĩ, thukuru, ona ũngĩkorwo ndũrĩ thukuru, thiĩ kũrĩa wethe entropy nĩ kuga atĩa, nĩguo tũgacira mũno ũrĩa entropy ĩteithagia ũgĩ kuma Ta rĩu wathoma, tondũ rĩu andũ acio othe tũrenda maingĩre university rĩ, ũgĩ wao rĩ, makahota kũũruta atĩa kuma kũu nĩgetha maũtware matũra-inĩ. Okay, ĩno namba ya thimũ? Ĩ rĩu rĩ, nĩgetha kwĩyandĩkithia kũingĩra kampu ĩno itũ, 0721 722 877. Macokerere. 0721 722 877. Na rĩu kampu ĩyo ĩgakorwo kuo December 5 nginya December 8, na ũke na 3,000. Rĩu rĩ, ti we ũgoka, tondũ we ũrĩ mũciari, mwana waku rĩ, mũrĩhĩre 3,000 nĩgetha agakĩona gĩa kũrĩa na hagũkoma. Ĩni. 3,000 tu. Ah, icio ti nyingĩ. Yes. Ndakwĩrire Kenya mendete indo cia goro, ũguo icio icio ĩyo nĩ change ĩrĩa magũra mzinga macokagĩrio. Ĩ, na matige kũnyua mũzinga. Mweri 5. Mweri 5. December 5 kinya December 8. December 5 kinya 8. Rĩu ndagĩtarĩ, mahinda maitũ mathira ũguo. Nĩguo. Anga riũa nĩ goka. Riũa nĩ goka, reke tũkeherere, tũtigagĩcinithie riũa mũno ningĩ. Gũthakara. Ĩndĩ thengiũ mũno, ndagĩtarĩ. Asante. Ĩ, na ũkorwo na wiki njega. Asante sana. Tũcemanie kũrĩa Naikuru. Eh, November 22, Friday. Friday no. Yes. Okay, thank you. Mwena hau niho twakorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya ũmũthĩ. Tuma na ndagĩtarĩ Macharia Warũngĩ kuma kũrĩa kwa Ubrika UBN na Soko Janja, na wakĩigua maũndũ maigana ũna twakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Waigua mbeca cia ndumo, tigane nacio, ũthiĩ kwĩ mbeca cia ũtheri, na nĩagĩkwĩra wenda gĩkibeti kĩa Ubrika, ũkorwo na mbeca cia UBN, nĩagĩkorwo ũrĩa kũhingũra gĩbeti, na no thimũ ũkũmahũrĩra, wahingũra ũkorwo ũgĩikĩrio mbeca icio cia UBN. Na no agĩkũririkania atĩ kwĩna mũcemanio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naikuru, andũ makorwo andũ a Naikuru makorwo makĩmenya ũhoro wĩgiĩ mbeca ici cia rũrenda kana cryptocurrency, na kũu nĩ gwa Sandpark, nĩwe ũkoragwo akĩhe mwerekera na John Moore. Anyway, reke ithuĩ tũinũke. Ũkorwo na mũthenya mwega, ũkorwo na wĩroreri mwega, tuone nawe mũthenya wa rũciũ. Oh. That's it. Thank you.